na wa 2024-2025 ministry no yathukiirwo ciringi bilioni 16.3 kuria imwe cia mbeca ici ciarongoreirio kugacirithia tabarĩra itiganite iria ni hamwe na utambia wa fiber cia kilomita 100,000 utambia wa wifi 25,000 utari na marihi kuri ceceni itiganite cia muingi Undu umwe na gwaka ceceni cia ukinyaniria 1,450 cia digital hubs wadi-ini ciothe bururi-ini. Gathoni wa Ng'ang'a niwe wina riboti ino. Mwaka-ini wa kigina wa 2024-2025 ministry ya ukinyaniria yathukiirwo kigina gia ciringi bilioni 16.3 thutha wa nyongerera ya ciringi bilioni 1.2 kuma mwaka-ini wa kigina wa 2023-2024 kuria ministry no yathukiirwo ciringi bilioni 15.1. Ministry no ishangagira gicunje kia 25 hari igana hari utonga wa bururi. Kuringana na minister wa ukinyaniria William Kabogo, ministry yake ni hotorete gukinyaniria kioneki kia mutongoria wa bururi William Ruto kuri muingi gukorwo ukihuthira mitambo ya kiriu. Kwa hivyo bila shaka tutaendelea kufanya mradi huu wa kuweza kueneza mtandao katika Kenya mzima ili fiber connectivity katika Kenya iwe 100% tukifika 2028. Kuitukira mutambo uyu sekta nyingi ta cia githomo, ugima wa mwiri, ugendi gatagati-ini kaingi ni ihuthiirio wira muingi ukiamukira motungata matiganite kuhitukira mitambo ya kiriu. Ungirora sekta ciothe ni marahota kuhuthira technology kuhuthia mawira mao na ningi ku make sure ati andu aria maraserve ni makorwo na ihinda riega in terms of the quality of service that they get. Mufango uria wambikitwo ni ministry no uri na mitaratarena ya kugacirithia motungata ma ukinyaniria kuri muingi wa bururi ari hamwe na gutambia fiber optic cable cia kilomita 100,000 kugathika mutambo wa wifi kuri muingi thiini wa ceceni tiganite ari hamwe na thoko hatari marihi gwaka ceceni 1,450 cia digital hubs gothe bururi-ini ikimurika o wadi gukorwo na ceceni imwe ya digital hub hamwe na ukuria wa ceceni ithatu nene cia ukinyaniria cia kibururi nicio data centers. Our initiative for deployment of the 25,000 public Wi-Fis is geared towards closing this and bridging this digital divide between those people who already have access and those people who are not able to access the internet. Hamwe na icigo iria igunikite na kuruguririo ceceni cia digital hubs ni Kitutu, Masaba, Ruiru, Limuru na ya ica ikuhi kurugurio ni minister wa ICT William Kabogo county ya Mombasa ni Mvita Jitume Digital Hub hamwe na Digital Hub of Excellence mwena wa Eldama Ravine kuria Kabogo aigireire ihiga ceceni cigetanyo guteithiriria mbeu njithi kwigwatira mawira nenda-ini cia ukinyaniria hamwe na gwikuria kimuturire. Tumekuja hapa, tumekuwa na Center of Excellence huko, baadaye tunaenda huko Kapimoi kwa ingine sasa imefanywa with the money ya CDF. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kushikana na bunge na kuweza kubadilisha sheria ya NCDF ili wabunge waweze kujenga hubs katika Kenya nchi yote tukufu. Kuringana na Kamagoya uria ni murugamiriri munene wa ICT, ministry no ni hotete gukinyaniria mutambo wa wifi 1,500 kuri muingi guothe bururi-ini kuria thoko itiganite igunikite na mutambo wa wifi utari marihi ari hamwe na thoko ya Githurai iri eri county-ini ya Kiambu itambiirio mitambo 12 ya wifi iria ina uhoti wa gutungatira makiria ma huthiri 4,000. Thoko ya Wakulima county-ini ya Naikuru kuria mutambo uyu utamburukitio uraihu wa square mita 300, thoko ya Nyeri nayo igitamburukirio mutambo uyu wa uraihu wa mita 200.
Na wahũri biacara thoko-inĩ ya Marigiti ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Muthurwa, thoko ya City Market kaunti-inĩ ya Nairobi hamwe na ya Gakĩra kaunti-inĩ ya Murang'a no marathiĩ na mbere na kũgunĩka na mũtambo ũyũ makĩũhũthĩra kwendia indo ciao nenda-inĩ ũndũ ũmwe na kwamũkĩra motungata matiganĩte. Nginya atumia akũrũ megũkũ maraiga ũhoro wa Wi-Fi no nĩ tũrakĩmera nĩ Wi-Fi. Rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ tũrĩhotaga kwendia indo citũ online, tũgakĩingĩra TikTok, tũkamenya bũrũri ũrĩa ũrathiĩ. Kwanja nĩ twakena mũno tondũ rĩu tũrĩendagia customer arĩ kũraihu tondũ nĩ atwĩkĩrĩra Wi-Fi. Hamwe na thoko ingĩ iria iteithĩkĩte na mũtambo wa Wi-Fi ũtarĩ marĩhi nĩ thoko ya Kenyatta Market, Torongo ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Eldama Ravine, Kiminini na Ahero kaunti-inĩ ya Kisumu. Muoroto wa thirikari nĩ kũgacĩrithia na kũrehe mogarũrũku ma ũthii wa nambere megiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ta ũrĩa yarĩire thĩinĩ wa manifesto, kuona ũkinyanĩria nĩ ũmwe wa itugĩ inya iria ciĩranĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Gathoni nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu aikari a matũra ma Nyambare, Uplands na Gĩtiha gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu no mathiĩte na mbere na gũteta nĩ gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Rari na gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri oro hamwe na Ruiru, gũkũ biacara nyingĩ igĩcokio mĩrango, nao eneo nyũmba cia gũkomborithio magĩtigwo magĩtara hathara nene. Aikari marauga nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro citahingaga kuma kũrĩ atongoria ao, kuona waki wa barabara ĩno ũkoretwo ũrũgamĩte kwa makĩria ma mĩaka 10. Mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu Njaũ wa Kĩnuthia na riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Nyambare mbica ici nĩcio iratũtũnga, biacara nyingĩ nĩ irĩkĩtie gũcokio mĩrango. Ene makiuga gũthũka gwa barabara ya Uplands gũthiĩ Gĩthũngũri ĩkoretwo arĩ mũigua harĩ ũthii wa nambere itũra-inĩ rĩu, ona thengia warĩo gũkorwo rĩnyitanĩte na barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Nyambare nĩ gũthira ĩrathira nĩ ũndũ wa mathĩna ma barabara, tondũ andũ arĩa othe makoretwo magĩtũ support kana magĩtũgũrĩra wateja itũ kuma Gĩthũngũri, kuma gwa Kariũki, Gĩtiha, andũ acio othe nĩ matiũkaga gũkũ tondũ barabara nĩ ciathũkire, nĩ ciathirire, magĩthamĩra magĩthiĩ Limuru na arĩa angĩ magĩthiĩ Kĩmende. Kũhingwo kwa biacara nyingĩ gũgĩcũngĩrĩria andũ aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ gũte mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aingĩ. Tondũ njĩra ĩno nĩ njĩra nene na nĩ njĩra ĩrutaga wĩra mwega mũno, ona yarĩ na ngari nginya cia kuma kũrĩa Njabinĩ ikagera ĩno igakua andũ igathiĩ nginya Thĩka, no nĩ ũrĩa bara yathũkire ngari icio nĩ ciorire ciothe, na ngari ciora ona customer citũ nĩ ciora. Ona ũgitĩri mwena ũyũ ndũtigĩtwo na thutha, aikari makiuga gũthũka gwa barabara ĩyo nĩ kũhotometie mũrutĩre mwega wa wĩra wa maabitha a borithi. Ihoya rĩao rĩu arĩ barabara ĩyo gwakwo narua na mĩtũkĩ. Borithi ĩrĩa ĩ handũ thĩinĩ na barabara ĩno nĩyo mahũthĩraga, na nginya onao nĩ matũheaga wĩra, no nĩ ũndũ wa barabara gũthũka nĩ magire gũtũheaga wĩra. Rĩu ũgakua mũthigari agakwĩra rĩngĩ nĩ arahũrithio marima, rĩu magetha mĩci cia gũka gũteithia andũ. Ihinda-inĩ o rĩu aikari acio matarĩirie atĩ makoragwo na ihinda iritũ hĩndĩ ya mbura, kuona barabara ĩyo ndĩgerekaga, naguo hĩndĩ ya riũa rũkũngũ rũkĩmagithia thayũ. Watwara customer ũkĩmũkinyia harĩa arathiĩ akoragwo hana o rũkũngũ, okorwo nĩ hĩndĩ ya ndoro customer ũkĩmũgĩra bado tũkoragwo ona thĩna, ona tũkaga tũkĩgũaga. Aikari acio marĩ na matũkũya manene nĩ mokĩrĩire mũmbunge wa Oburu wa Kahangara, makiuga ona thengia wake gũkorwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto, gũtirĩ matunda ma ũthii wa nambere mangĩrahĩra. Personally chairman nĩngeretie kwaria na mheshimiwa witũ kana twanagĩa gĩikaro nake, na akanjĩra atĩ barabara nĩ ĩgũthondekwo, na agatwĩra tondũ nĩ twamũheire kura na nĩ hotaga gũkinyĩra mũgathe Ruto nĩ ekwaria nake na barabara ĩno ĩthondekwo, no rĩu no iciĩranĩro itakinyanagĩra na tũkarigwo nĩ gĩkĩhĩngĩcanĩte kana kĩhĩngĩcanire. Waki wa barabara ĩyo ũkoretwo ũrũgamĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10, na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ iria ikoretwo kuo nĩ manamĩrugũria, ĩndĩ nginyagia rĩu waki ũcio ndũrĩ wakinyanĩra. Makĩria ma mĩaka 10 nĩguo ihiga rĩrĩ rĩahandirwo haha arĩ kĩonereria kĩa barabara ĩno gwakwo, no ĩndĩ nginyagia rĩu aikaria mwena no mathiĩte na mbere na gũtangĩka nĩ barabara ĩno gũthũka, mwĩhoko wao ũkĩringa ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.
Na tukimurika riboti ĩngĩ, rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS, aramati a nyamũ cia gĩthaka KWS, rũhonge rwa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, ũnyitanĩri na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ marugũrĩtie mũbango wa gũkuruhania atwarithia a bodaboda mĩhang'o-inĩ ya kũramata mĩtitũ kũhũrana na ũguĩmi wa nyamũ cia gĩthaka, wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ hamwe na kũhũrana na moritũ marĩa makoretwo magũmĩire honge ici hĩndĩ ya igongona rĩu rĩrĩa rĩtabanirio mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Atwarithia aya a bodaboda nĩ magĩire na mweke wa gũthomithio njĩra itiganĩte cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Ruhonge rwa mĩtitũ KFS na ruhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka ikoretwo ikĩgeria njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamateithia kũgacĩrithia na kũhũrana na moritũ matiganĩte marĩa nĩ ũtemi wa mĩtĩ mũgarũ na watho na ũguĩmi ũtarĩ mwĩtĩkĩrie wa nyamũ cia gĩthaka, kũrĩa anyiti itemi matiganĩte makoretwo makĩhoywo gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ũmũthĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare mwena wa Daragwa, anyiti itemi aya nĩ marugũririe mũbango wa gũkuruhania atwarithia bodaboda mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria kĩroto kĩao. Maabitha aya makiuga atwarithia bodaboda nĩo mahũthagĩrwo mũno nĩ ekinaĩ a kũnyarira mĩtitũ na nyamũ. Regrettably, they can sometimes be facilitated in illegal trade. This program directly addresses these challenges. It turns riders for potential risks into invaluable conservation allies. Anyiti itemi anene mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ gĩkundi kĩa Laino Arc na maabitha kuma United Nation arĩa mehokeirwo gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ magĩcokanagĩrĩria atwarithia bodaboda na kũmathomithia itemi rĩao harĩ kũgacĩrithia ũtũũro wa nyamũ cia gĩthaka hamwe na kũramata mĩtitũ na kũgitĩra mĩoyo yao hĩndĩ ĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Our great forests remain secure from illegal activities, preserving this vital ecosystem. To our new cohort, listen closely, for you are more than just riders. You are now the frontrunners, defenders of our environment. Your role is absolutely critical in reporting illegal activities to our authorities without hesitation, promoting responsible riding within your communities to drastically reduce accident. Mũbango ũyũ ũrĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ atwarithia aya ĩgiĩ kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũnyihia ikuũ kumana na mĩtino ya barabara, kũrĩa maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa NTSA na borithi maugĩte gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100 ya mĩtino ĩrĩa ĩroneka gũkũ bũrũri-inĩ ĩrakuruhania atwarithia a bodaboda. Kenya as a country has put in place regulations to manage issues of road safety or bodaboda safety, and this is the bodaboda or other motorcycle operations regulations of 2015, which gives us basic guidelines on what we need to do so that then we can be able to reduce possibility of fatalities. Maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa kũramata mĩtitũ KFS magathĩrĩirie mũbango ũyũ makiuga kwa ihinda makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũici wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ wa Aberdare, na ũguo gũkuruhania gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkũmateithia kũgacĩrithia ũgitĩri wa mĩtĩ na nyamũ. Training, equipping and empowering them will ensure that roads are safe for all users, promoting responsible behavior on our roads. Wildlife is protected from the twin threats of poaching and habitat destruction. Thutha wa gũtugwo na matonyo ma kwĩgitĩra, ene bodaboda aya meranĩire kũrutithia gĩthomo kĩrĩa mahetwo wĩra kĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ hamwe na gũtuĩka mabarothi a kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Harĩ maũndũ ma barabara-inĩ nĩ tũbundithĩtio ũhoro wĩgiĩ kwĩgitĩra niĩ mwenyewe na kũgitĩra nginya arĩa twĩ nao na ũrĩa na abiria ũrĩa ingĩkorwo nguĩte. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie kũgitĩra muoyo wa mũndũ, wa nyamũ na kũgitĩra nginyagia mĩtitũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Aberdare thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ngatho mũno makĩria Mwangi wa Wawĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio. Ngatho mũno makĩria worathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, no tũkũhũmũka oro rĩngĩ na riboti makĩria wona twacokereria.
agents get messy. But ushindi